Ituria kiehanire gumeire muingi wa itura ria Meiri Mukuru-ini kaunti ya Nyeri hindi ya mathiko ma mutumia wa miaka 85 uria uthikitwo thutha wa mwiri wake kuigwo mochari thikũ 67. Ni oru tugethiko hurukia maitu atari na kiongo thutha wa thikũ 67. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri. Andu a family ya Julia ni mokireire borithi ni undu wa kiria maugite ni kwaga kurumbuyo nginya marakinya guthika nyina wao atari na mutwe. Gundu gukoretwo na thirikari mucie tuturetie hama haha na twathi gukomia maitu utari mutwe na tutoi kana ni gikoneka na tutoi kihoto giake. Adonire ni acereirwo ni gukira na riria athire gukirio niria akorirwo oragitwo gorere-ini wake na kurengwo mutwe. Mugite wedi wa undu na hinga kuona mamuthika atari mugima ni undu wa kuongerereka kwa marihi ma mochari. Ihoya ritu no twende maitu ona twamuhurukia tondu twamuhurukia ni undu wa ngarama iria tukoretwo tukigerera ta nyumba. Thirikari ndigetikire gukoma ni undu wa giko gikikite. Andu a nyumba magicaka ya Maitu Muthoni ta mutumia urendete andu na mundu urari mutugani no makamenereria thirikari na muno ruhonge rwa ugitiri kuona gutire mundu uri wa ikiongono kumana na giko kiu. Andu a family aratana andu itura riri ona thutha wa guthika mwendwa wao marauga ngoro ciao citiganeire makiuria anyitite miruhonge-ini rwa ugitiri mariku kuona mathika mwendwa wao atari mugima. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.